niye mwamba ni salama. Nĩ igongona rĩa mathiko rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ magana maingĩ ma Akenya, famĩrĩ, aruti wĩra a kambuni ya MEDIAMAX, arata, oro ũndũ ũmwe na atongoria kumagaria Jeff Dennis Khaemba ũrĩa warĩ mũharĩrĩria wa tabarĩra ya RUCII-INI CECENI-INI ya K24 kambuni-inĩ ya MEDIAMAX. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mutumia wa Jeff, Gladys Cherono, nĩ amũcakaĩte ta mũndũ ũrendete famĩrĩ yake na akarũgamia mũciĩ wake. Famĩrĩ ya Jeff makiuga ararĩ gĩtugĩ kĩa bata kũrĩ famĩrĩ yao. I will always pray for your departed soul, rest in peace. I always tell Khaemba of how amazing of a dad you were and loved us. You are such a powerful light in this world, and your life was an example that will live far beyond your days on this earth. Aruti wĩra a kambuni ya MEDIAMAX arĩa manyitanĩire na famĩrĩ ya Jeff nĩ mamũcakaĩte na njĩra nene makiuga kambuni ĩno nĩ oro nĩ mũndũ wa bata, kuona ararĩ mũndũ mwendi wĩra wake na nĩ arerutagĩra mũno gũtigĩrĩra gũtirĩ wĩra ehokeirwo wahĩngĩcana na oho gũkorwo anyitĩte ingĩ guoko. Na sisi tumefelewa, tutamkosa. Tulimpenda na yeye alitupenda. Sikumbuki hata siku moja kumuona Jeff amekasirika. Alipenda amani. Ni pengo ambalo haliwezi kuzibika. Ni pengo kubwa kwa familia yake. Ni pengo kubwa kwa wana kijiji wa hapa. Na vile vile ni pengo kubwa kwa MEDIAMAX. Mungu aongoze. Kwa yale yote ambayo inaweza kuwa ngumu kwenu, maombi ni kitu ya muhimu. Alikuwa mtu karimu sana. Alisimama na mimi kama rafiki yoyote, lakini huyu alikuwa ni rafiki wa kweli. Angĩ arĩa manarutithania wĩra na Jeff nyũmba-inĩ cia mohoro itiganĩte nĩ mamũgwetete ta mũndũ ũrakoretwo arĩ ũteithio mũnene kũrĩ o na megũtũũra mamũririkanĩte. To the last breath, he was passionate about his job. We have therefore lost a great man. And that's where we are all heading. We are all sentenced to death. It's only that we don't know when the time will come. Na watongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ nĩ matũgĩrĩtie Jeff na kuga nĩ amateithĩrĩirie na njĩra nene maũndũ-inĩ matiganĩte, hamwe namo arĩ gũkinyanĩria iroto cia gũgakinya ngathĩti-inĩ ngũrani, kũrĩa meranĩire gũtigĩrĩra matinatiganĩria famĩrĩ yake na nĩ mekũmateithĩrĩria kwĩrũgamia. Tembea safari na yeye, safari ya kwamba nimemheshimu sana katika kazi ya Dennis. Kama kuna kitu alifanya ni kushikilia sana wa mama wa bunge. Jeff was a forthright person. He was a man who believed in what he said, whether it was right or wrong. Jeff ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 34 na tiga mũtumia na mwana ũmwe. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwĩrũrĩ.